Rushini rwega turathi na mbere na kunyitanira nawe tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo gicagura na guikaraga na ithui ukorwo gikurania na ithui nginya mwaka umwe urathi na mbere na kuinikirira na tutirona tari mwaka umwe ni uria utuonetie wendo muingi njitagwo Ngeshua Kariuki na nyumite kaunti ya Nyandarua na ngwiraga wi wa bata o muthenya na ni ngwiraga mwaka uyu no nginya tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu angikorwo mbeca ciothe ni cia baba no egutuhe angikorwo ni tukwirutaniria ume urute wira tiga guikara thi hau wiriragirie ngari ciene wiriragirie ndugage andu ni mahoire ngoma thi wethe mbeca nigetha tutonge na Ngai ni ekurathima wira wa moko maku tiga gucagura wira na ira ni turakionire muheshimiwa mubunge MCA wa Nairobi ambirie kuhata gibira mitaro-ini ya kibira na niguo igiko nake Ngai akimurathima umagara eka kaundu tiga kurora maratathi maku kana kuria waumire ni amu Ngai akuhete moko na hakiri ta andu aria angi ikereka ringi twaingira na nigetha tukorwo tukirunga igiri no muthi tukwariria uhoro wa mititu na fata wa gukorwo tugithii na mbere na kuhanda miti fata wa gukorwo na mbere guthaitira mititu itu na twina andu mena fata muno wa gukorwo magithondeka bururi uyu witu wa Kenya na maundu maria maturigiceirie tukire na Nancy Githaiga ni murugamiriri wa WWF na Stanley Kamau mukimoi na niwe CEO wa Hard Kenya Trust kwa unyitaniri na kambuni ino itu ya Media Max ni marathi na mbere na kuhanda miti ni magugitwira mahandite nginya hatu kumateithiriria na kina marenda twikie ati uhoro wa rucini muno twacokie ngatho ni undu wa nyuguka na ni ngatho muno ni undu wa kuguka ndwiriga guka guku dirigese no ndiayo kari nguonaga matinani kuhana atia utina uru ndukimageithie kamera yo imbere yaku aroreria Kameme TV ndamugeithia kiroko kio muthi na ngiuge mukige na muthenya mwega na twikae tukinyitanagira niguo karibu sana Nancy we nduri woka guku ndie ndoka guku ona rimwe ndokwirora ndiroragira karibu sana ha ni twaikarire thank you ni karibu sana ni uheirwo cai ni hetu cai wow karibu ona ningi geithanie geithania Kenya na geithia aria turutaga wira na wa WWF niguo kamera namba 3 geithie andu a Moro haria hothe mari tona ni nyumite Moro na Kuru County niguo Moro mwena uriku Moro town na ni magana kuria gwitagwo Nyakinyua kuri Soi North niguo umire ko muthi ndauma guku Nairobi okay nikuo ni magira karibu sana tuka kwaririria uhoro wa miti na no twambiririe nawe Kamau no korwo gitwira ni tukuonete mashinani mukihanda miti mwambiririe niki giatumire mwambiririe kuhanda miti andu ngire mauria muno connection ya miti no horo wa dutu na maundu maya mangi mothe wa mbere umenye ati dutu irehagwo ni giko giko kirehagwo ni wagi wa mbura no wagi wa mbura urehaga kindu gitagwo rukungu na dutu iria kundu kuria kwina rukungu ruingi muno kana kuria gutari mai na ni kundu guothe wina dutu kana nyumba yaku ina thuya ugitiria to mai thuya ni ciekate ni kura ciuraga koguo kundu guothe gutari miti ona mbura gutikoragwo na ria gwatuika ni koma piu hedio niguo dutu ciekaga atia ciukaga muno koguo ru hau niho connection ya miti dutu na dutu urio ngi naguo iyo ni miti ru miti ria tuhandaga kuria ithaka-ini na kukungi guothe tabarira no twinayo na WWF muno ni ya kuhanda miti ya matunda micii-ini kwa andu umenye nayo dutu irehagwo ni thina niga tunine thina ri no nginya andu mahande miti ya matunda nayo miti ya matunda wona yakura twethere andu market ya matunda macio andu mekira mbeca muhuko makona kanyamo mangiria kanyamo mangiendia makahota kugura kiratu koguo thina wa dutu ndungithira angikorwo gutire miti na gukora gutire miti nginya ya matunda iyo niyo connection na andu matige ndera andu gitumi gia tunyitane na WWF nigetha tuhande miti na tuhande miti to miti ya gukura mutitu miti nginya ya matunda nigetha tuhote gwika kindu gitagwo livelihood andu mone mbeca na andu mohote nginya kugia na irio niguo Nancy matanya manyu ni mariko Kenya benjige WWF irugamirire World Wide Fund for Nature ti World Wrestling Federation to ni twetagwo uguo ni World Wide Fund na wira witu ni wa guthaitira maundu maria maturigiceirie kana ni miti kana ni wanyama wa pori tumetaga ati nyamu cia githaka kana ni mititu kana ni mai mau ni maundu maria tukoragwo tukirora na riu tukiruta wira hamwe na Hard Kenya ri uria turauga ni twagiriirwo ni guthaitira maundu maria maturigiceirie gweciria meri mithiru ta iri uguo gutirari mai niguo na mai matiri handu mathondekagirwo tukiuga ni magwithondekirwo iwanda fulani mai maumaga mititu no ri ithuĩ ta Kenya
mai maga hindi oni tugukiaria ni tuhande imiti kwaura uria kwaura tugakira niguo ithuĩ na ithuĩ wĩra witũ nĩ wa gũtũririkania na kuga nĩkei tuhande mĩtĩ kana nĩ kure kana gũkie andũ mahande nĩgetha tũtige gũkorwo na thĩna ũyũ twĩ naguo niguo mũhandĩte mĩtĩ kuna Kamau ithuĩ ta rĩu nĩ hĩndĩ twenda launch campaign ĩyo wiki ĩyo yathirire ndarĩ kũrĩa gwĩtagwo mĩhũtĩ thĩinĩ wa Mathioya na ndĩrauga nĩ tũkũ campaign tũrenda thĩinĩ wa itũũra rĩa Murang'a ithuĩ twĩ Ahadi Kenya nĩkuo twanyitana na WWF no WWF marathiĩ bũrũri wothe ithuĩ twĩ Ahadi Kenya twanyitana na WWF na andũ arĩa angĩ twenda kuona atĩ thĩinĩ wa Murang'a at least o mũciĩ nĩ wahanda mĩtĩ ĩrĩ ya matunda ũguo nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa Murang'a tũratarget kũhanda mĩtĩ milioni 1 mĩaka ĩno umwe kana ĩrĩ gũka nigetha gwikinya mĩaka ĩngĩ gũtirĩ mũciĩ ũtagakorwo na mũtĩ wa matunda na mũtĩ ũngĩhota gũthondeka ona environment itũ koguo ĩno target itũ koguo official launch itũ nĩ ya Saturday no nigetha tuone na tuma rĩu twathi Mathioya tuthiĩ Kĩharũ tuthiĩ Gatanga tuthiĩ Kandara na tuthiĩ kũndũ kũngĩ guothe thĩinĩ wa Murang'a to make sure atĩ gũtirĩ mũciĩ utari na mĩtĩ na tũkũhanda mĩtĩ ona kũmathomithia bata wa mĩtĩ ĩyo na kũmonia ona kũrĩa andũ aingĩ maroria mũno twahanda macungwa twahanda maembe twahanda makorobia tugwĩka atĩa na njoke njuge atĩ no ngene ndirakena mũno nĩ ũndũ wa kaunti ya thirikari ya Murang'a nĩ gũkorwo atĩ already nĩ manjĩtie kũhanda mĩtĩ ya matunda rĩu kwa wĩra tũraruta ithuĩ nĩ kũ compliment wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari ya kaunti ithuĩ tũgoka tũkongerera kĩrĩa menakĩo nĩgetha rĩrĩa marendia makorobia mao na ithuĩ tukaingĩra tukamera twĩna ithuĩ twĩna arĩmi aitũ makanyitana hamwe makahota kũrĩa indo ciao wega hamwe koguo program itũ na WWF nĩ ya thĩinĩ wa kaunti wa Murang'a na nĩ ndĩremenya nĩ tũgũthiĩ ona kaunti ingĩ kũrĩa ithuĩ twĩna presence nĩgetha tũteithanie nao na ngwĩciria nĩ agũtwĩra kana mena andũ angĩ maranyitana nao kaunti-inĩ iria ingĩ nĩguo ndĩrenda kũria Nancy mũrongoreirie kĩ na mũgũkorwo mũgĩthiĩ gwa kahinda kaigana atĩa na campaign ĩno campaign ĩno ĩgũthiĩ nginya mwaka wa 2020 tondu ria turongoreirie ni miti bilioni 1 na tithwe tukumihanda ta WWF turanyitanira na angi ta Ahadi Kenya na aria angi nigetha tuone ni twamihanda ungiuga uhoro wa miti bilioni 1 wahota kuona mingi muno kuma riu nginya mwaka wa 2030 uguo kana 2025 no turauga atiri turi akenya ta 45 million 45 o mu Kenya hari aria angihanda miti 25 ri miti yo ni kuhinga that is 1 billion na riu tukauga miti ino ni handwo ya biashara nigetha mundu ahote kwendia ihandwo ya kunyitirira tiri tondu naguo tiri ni urakuo muno ihandwo ya matunda nigetha andu mone irio cia kuria riu ni miti yothe iria tungihota kuhanda riu we ungihanda 25 na ni hande 25 ni gukinya miti yo bilioni 1 na ti turaruta nginya na turaruta wira muno na counties tumite Bomet na kwa mwaka uyu marenda kuhanda miti 2.3 million Bomet andu ta 800 Governor Labusuri arauga o mundu ahande miti 3 rita riri ya handwe 3 ni andu 800 githi ndiagikinya milioni icio igiri riu na ikuru no tuguthie Nyandarua ni turathie gucera kuo muthi tuonane na governor waku na ni marutite wira mwega muno na Narok twikuo tariki 26 koguo turathie o county na Lamu ni tugakorwo kuo wiki yo yengi tugicokereria tutanathi gwika mauno nyende kumenya atiri Nancy thutha wa kuhanda miti muratigirira ati kumera kwa miti iyo ni gugucungiriria tondu no nengere mundu miti ucoke wage kurumirira kana muratigirira ati miti iyo ni anyita na ni yambiriria kumera thengi muno wangeci tondu actually kiuria kiria kinene ni ti o kuhanda miti ni kumikuria ni tukoretwo tukihanda miti ukaigua andu ni mathie ni mahanda miti 10,000 ungigacoka kuo kona ni miti 2,000 yakurire riu turauga atiri ti kuhanda no miti ni kurio riu mwaruta wira na andu andu wahanda miti gwaku ndwe ni ukumirora na kuo gwa thirikari mititu ino ya thirikari ri na kuo tukauga na kuo kuhandwo miti andu makirimaga iyo uria kwari magwo tene yetagwo shamba system nigetha muti ugatigirirwo ni wakura na kuria turutite wira uyu toti hindi twawanjiriria ni ukuona ko ni survival ya miti iyo ni koragwo above 90% kuria andu mararima makiroraga miti kuria mararutanira wira na KFS niguo Kamau thina uria munene muno tukoragwo naguo ta bururi ni wagi wa mai na uhandi wa miti urehaga mbura na yo mbura ikarehe mai macio ri tutimagethaga kuringana nawe niki kiagirire gwika nigetha riri mbura ya kiura ri muti ucio ni ukenda mai rucio no ni turarekire matherera na marathi gutire nginya handu tungitahira mai tuitiririe muti ucio kihonia ni kiri kunani atia kwagirire gwikwo uregera gukwira wa mbere ni ati uria woria na nsihoro wa miti yo tondu ni tuonete kuingi
ona to miti nginya marigu andu mahandaga ugatiga wahe andu no utire na follow up ithuĩ twĩra handi Kenya tukinyitana na WWF uria twenda gwĩka nĩ atĩ tukihanda miti Jumamothi twina tags cigakorwo miti-inĩ ĩyo we waheo miti 5 ukagwo wanyita miti 5 twina andu thĩinĩ wa ground marithiaga makiroraga na nĩkĩo twenda kũpartner nginya na thirikari ya county nĩgetha mũndũ ũrĩa extension officer wa oitora agathiaga kũrora mĩciĩ ĩyo na nĩkĩo mĩtĩ ĩno ya matunda tũtirahe andũ oro ũguo tũrahe through organized groups na group icio nĩcio ciũĩ andũ ao na memba ao nĩgetha o mũndũ andĩka rĩtwa rĩake akandĩka aheirwo mĩtĩ igana nĩgetha tũgĩthiĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte kana mĩaka ĩngĩ ĩgũka tũthiaga tũgacera kwa mũndũ tukamũria mĩtĩ ĩrĩa wakuire 2 3 4 wahandire kũ nĩgetha mũndũ ũkorwo ahandĩte mĩtĩ yake na ĩgakũra wega tondũ ĩno nĩ ũhoro wa gũteithia nginya na kũruta ona kũnina ũkĩa mũndũ wakorwo mĩtĩ yake ĩkũrĩte wega nĩ tũgakorwo na kĩheo tũrahe andũ arĩa mĩtĩ yao ĩkũrĩte wega nĩgetha tũkamongerera okorwo nĩ matunda tũkamongerera okorwo nĩ ngũkũ tondũ nĩ kuonania mũndũ ũcio angĩkorwo no ahote kũmenyera mũtĩ wake ona kindu kĩngĩ ona ngĩheo mbũri no ahote kũmenyerera koguo maũndũ marĩa tũreka ma kũrora kana ma kuma thutha mĩtĩ ĩyo tũkuma thutha mĩtĩ ĩyo o kahora tũnyitanĩte na andũ arĩa marutaga wĩra wa ngirigaca nĩgetha tuone atĩ gũtirĩ mũtĩ wahandwo woma na ũrĩa woma nĩ ũndũ wa gĩtũmi tondũ no ũmenye ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ o gĩothe no ti ũndũ wa gũtuĩka neglected tukahe mũndũ mũtĩ ũngĩ koguo twĩna marĩtwa ma andũ na mĩtĩ ĩrĩa maheo nĩ mũtĩ mũthemba ũrĩkũ na itũra rĩrĩa mũtĩ ũcio wahandwo nĩgetha tũkahote kuma thutha ũhoro wa mĩtĩ ĩno ĩngĩ ya mũtitũ ĩyo tũgũtigĩra andũ a mĩtitũ nĩgetha wona yahandwo makahota nĩ moĩra maroraga mĩtĩ yao no mĩtĩ ya matunda ithuĩ nĩ tũkũmĩbuata thutha tumenye atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe worĩra thĩ kana wathiĩ na kũu bara wendio kana ũrĩa wonaga andũ maheo indo magathiĩ magĩteaga ũhoro wa water harvest nĩ ũhoro wa maĩ mũno ta ithuĩ ahandi Kenya thĩinĩ wa mathukuru maingĩ ona thĩinĩ wa Murang'a kũrĩa twaheana matangi nĩ twera andũ mũno mekĩre gutters tondũ ũraheana matangi wakora thukuru ndĩrĩ na ona gutters yakorwo atĩ maĩ marĩa mekuo moka okorwo ta maya matana kana marĩa mangĩ matirahota kũingĩra ona matangi-inĩ macio ũrĩa ingĩũria nĩ atĩ to nginya andũ makorwo wĩna nyũmba nĩgetha ũhote kũ harvest maĩ andũ nĩ mageragie gũtanaura nĩ twenjaga dams mũndũ akenja demu nĩgetha maĩ marĩa mwĩra mbura yakĩa demu ĩyo ĩgatuĩka nĩ kũhwa nĩ kũnina mweri ũngĩ ũmwe kana ĩrĩ nĩgetha maĩ macio ma demu tondũ ũngĩkĩnyua kana wĩthambe namo nĩ ũndũ wa gĩko maĩ macio mothe mena ndoo na kĩ nĩ makũhota gũthiĩ kũrĩma mboga makahota gwĩitĩrĩrio mĩtĩ na ũmenye mĩtĩ yakinya handũ hangĩ na nĩ agũtwĩra after how long tondũ ũhandaga mĩtĩ maĩ mũtĩ wendaga o maĩ ũgĩkũra no wanyita mĩri udipendaga na the natural resources iria ci around nigetha ikukanjia guthi na mbere na gukura koguo no wahanda ni ukwenda muno ona sacrifice ya gwitiriria muti ucio mai na niguo turoria andu mahande riu mbura ikuo tuona mbura yake tukanjia kugaga dia handire na nikio ona andu marahanda mbembe mboco na indo ici ingi ciothe andu marimaga mbere ria maramenya mbura ni iroka wonaga kuma January February ni watu maracimba migunda mako maharirie rekei twiharagirie mbura tanoka watwiharagiria kuhanda twako twiharirie na iro cia kuoya mai o ndu mwe twiharagiria nginya kuhanda nanse hende ria murahe andu mite kana matunda ri ni murakorwo mugithima matunda mariko tondu guku gwitu gukoragwo na icigo ngurani kuri kundu gutangikura maembe kuri kundu gutangikura macungwa na kuri kundu kungikura avocado na kuri kundu gutangikura ni muramba guthimira andu tiri kana mureka ate nigetha kumenya kiria kiagiriru gia kundu ku riu ria tureka ri tutiraruta wira turi iki ni turaruta wira na ako ni Kenya Forest Service na tukaruta wira na andu a ngirigaca kuria mari ako ni county na gutire kundu o kundu ni kuri miti yaku tari Murang'a wira uria tugakorwo tukiruta wa Jumamothi ino tugakorwo tukihanda miti ya avocado na no gukahandwo miti ya miembe riu gwitu moro tutingihanda miembe tondu ndikuraga na gutikurago na avocado icio koguo riu o kundu kuri miti iria ikuraga kuo na tutiraruta wira turi iki turaruta wira na aria magututeithia andu a ngirigaca ni undu wa extension ni marahota gututeithia tukamenya ni iriku ikuhandwo ku na research ni njike ni nyingi muno in fact ono ngithie internet ni ukuona ni miti iriku gukuria Kwale ni iriku gukuria Moro ni iriku ya Murang'a koguo information iyo ikuo ndiagite na uria kama wauga miti no yahandwo ri ingihandwo tari kuraura kana ukienda kura ona de gwitiririo mai thutha-ini koguo ndiri wira ungi munene igukorwo naguo na niguo tura encourage andu muti wahandwo no rimirwo ni ugukura ona nduhana irio ici ingi ati ni mbembe na mboco wahanda no tondu tutikuaga miti ta biacara ri riu handaga miti nigetha uthakarie
no twenda andu makue kuhanda miti ta biacara to no uhande riu gutire mbao ithe gutikire kuhinge no ri mundu wina mbao ciake kana muti wake ri nie kwendia mundu tugaga ithwe twi wira ri no ko wina pension wetereire no mundu murimire pension yake ni iriku miti no ikorwo i pension yaku uhande yo ya matunda kana uhande miti ukendia koguo uguo niguo tura encourage andu meke nigetha gukorwo murahe kama murahe andu ni murahe mundu andu fertilizer kana murathie mukahanda uguo hatari kindu aturauga ni atata riu ngirora kwa na incident irariho andu mahetwo thumu ndwika ni muwe maheo thumu magathi magekira miti ya thumu ino ya mutitu ikanjia kuma koguo horo wa thumu ni horo twikirite manani muno tura WWF ara turahe miti ya matunda tondu muti ndwikiragwo thumu o hindi yo ni tuguthie na mbere tumagurire thumu nigetha nikio turauga turathi tukandikithia andu maritwa nigetha ya tukamenya time ya thumu ni no tukamahe thumu mekire ki na moni ura thumu wikiragwo na gwiciria campaign ino twinayo ina rito ria githungu gwiciria Nancy ni agutwira igitawa te to keep Kenya breathing keep Kenya breathing kaundo kuga rito ria githungu rito ria githungu na ni rito keep Kenya breathing kugu ni kuga atiriri reke tureke bururi witu uthi na mbere na kuhuhia koguo riu twathi Murang'a turauga reke Murang'a yambirie kuhuhia ku campaign ya Murang'a ya kuhuhia ni tugakorwo tukiamba Juma wendete Murang'a muno no nginya mwambiririe kwanyu na gutwikaga atiriri ugira kwanjia na kwanyu wega umaga na ki uga umaga na mucii tondu Murang'a mangeigua ni ndonekire icio ro ngihanda miti reke twetirithie na kau no ni njui ni kwenda wendete kwanyu riu Nancy ri reke gutema miti ri na kuhanda ri no undu umwe tondu miti no nginya ihandwo ta riu kwina thina muingi muno kuri andu aria endia mbao na aria maragura mbao tondu miti ni ragiririo gutemwo na riu andu aria marina mbao marendia goro muno ithabu ria gutema miti na kuhanda riukanagira atia kana kuringana na inyu tondu ni mwikite uthuthuria kuhanda na miti yageire gutemwo atia at the same time na kuhanda miti yagirirwo ni gutemwo yahandwo ri ni yagirirwo ni gutemwo tondu turamihanda nigetha tumitumire to kuhanda kuri ya gugithakaria no mundu akihanda kindu ahandaga nigetha gikamuteithia no ri turauga atiri na ni wega actually ni kuhingitwo horo wa miti ina goro no ti undu gugitura no ri turauga ungirora ta Kenya gukuha tutemaga miti 250 o muthenya 255,000 nigo icio ni iharo itorirwo ni iharo ta 20 cia mibira o muthenya na warora miti iri irahandwo na iri irakura ri ukona ona ndikinyite nuthu koguo finally warora mathabu mau ri ni gute turate riu tukauga atiri miti ni kwendete muno riwe oria twakiugaga tene watema muti umwe ni wagirwo ni kuhanda miti iri na ti weterere hindi ri ugatema nigetha muti uyu naguo woe miaka 30 kana 40 kana miaka 10 nigetha ikure twagirwo ni uko tukimihanda nigetha watema kwina miti irakura kwa tutirauga miti ndigatemwo no mititu ya thirikari ri turauga iyo ni tige gutemwo andu ni mahande miti ya gutema tondu andu ni magukirima niguo turathi na mbere na kwaraniria Nancy Githaiga manager wa WWF na tukiri na Stanley Kamau CEO wa Hard Kenya Trust na marathi na mbere na gutwira ukorwo na wagiriru wa kuhanda miti marathi na mbere na kuhandithia andu miti unyitaniri na kambuni ya Media Max na ni magugitwira kuria megukorwo magithie na muno wagiriru wa kuhanda miti na nigetha tutigakiage mbura na tutikario ni ndutu ni undu wa rukungu no korwo gituhurira thimu utwire kwanyu uhandi wa miti uhana atia mungienda kwanyu kuhandwo miti kana mungienda gwikirwo atia niyo na nigetha riria marathiururuka magikorwo makimenya kuria magikorwo magikirira muno na tuhurire thimu kuhitukira namba iyo imaguru-ini ma TV yaku na nigetha tukorwo tukiaranirie nawe thaa ici moranirie na Kamau na mundu gwitwo Nancy Kamau hindi no murathie na mbere na kuhanda miti tuge icigo ngurani mugukorwo kwanyu mukihanda gwa kahinda kaigana atia Kinyambe njoke haria Nancy horo wa miti kurega gutemwo ni gwiciria hena bata tutige kuga andu matige gutema miti tutige kuga horo wa makara horo wa mbao tondu kuga andu matigacine makara kuga andu matigateme miti nyundu wa mbao ndurateithia twaguo ni kwanja kuonia aikari a Kenya ni atia niki kingi kina alternative wa mbao niki kingi ungiaka nakio tiga mbao niki kingi ungihota kuruga nakio tiga makara andu no makoma kihura he muno makara ni maragire andu maraga gucina makara na ki no ni thiete muno nginya kuri andu matangiona kindu kingi gya kuruga nakio tiga makara macio koguo kubani makara ri ndurateithia mundu ya munini muno andu ria urageria guteithia muno ni andu ria mekure iguru muno kundu kwina andu mahandite miti ya thitima
na mite yao ya biacara ya gwika atia ya gwikira thitima koguo nĩ tũgundũkĩra ndete okorwo nĩ ũhoro wa thitima rĩ tumenye ũhoro wa thitima twĩkĩrage itingĩ iria cia concrete ĩyo mena solution yao ucoke umenye ũhoro wa andũ aya okorwo nĩ mĩtĩ ya kũgita rĩ twĩrwo atĩrĩrĩ handũ ha kũhũthagĩra mĩtĩ ĩno rĩ tũngĩka atĩ ũngĩ ũrĩa ũngĩhota gũteithia mũndũ ũraka handũ ha kũhũthĩra mũtĩ no ũhũthĩre nyamũ cia plastic ũhũthĩre nyamũ cia cuma no gũikara tũkauga tigai gũtema mĩtĩ tigai gwĩka ũũ nĩ tũraumiza andũ tũtakũmenya tũgĩciragia nĩ mĩtĩ tũreka atĩa na mũndũ ũcio ũraumia ona ũngĩ mũrahanda mũtĩ rũciũ ndarĩ na motivation tondũ already we ndarugĩte irio thukũ igĩrĩ nĩ kwaga makara ũũ nake ndakĩte mũndũ ũcio aramwĩra ahande mũtĩ eteithie nakĩ ndangĩenda ũhoro ũcio koguo reke tuonie andũ alternatives kana ũrĩa mũndũ angĩka ũngĩ handũ ha kũhũthĩra mũtĩ rĩ nĩkĩ ũngĩka kĩngĩ handũ ha gũkorwo tũkĩra andũ hingo ciothe tigai gũtema mĩtĩ tigai gũcina makara tigai gwĩka ũũ ayo marauga maũndũ maya mothe rĩ kamatanjũka na maũndũ marĩa mangĩ tũnjuga tũkauga atĩrĩrĩ okorwo nĩ recycled kĩrĩa okorwo nĩ maratathi mangĩthondekwo plastics cikahota kũgita nyũmba twĩke ũguo no twĩra tũtũme mĩtĩ coke tũingĩ twanjie kũhingũra tuge andũ maruge na makara kana make na mbaũ rĩngĩ maũndũ macio tũkorwo twĩkĩte mweri mũgima ma kũhanda mĩtĩ wothe ũgũthiĩ thĩ urĩre thĩ tondũ andũ acio ndũkorwo ũteithĩtie mũndũ kuo okorwo nĩ mwĩrĩ mũkahingũra gũtema mĩtĩ tigai kũhinga okorwo nĩ mwĩrĩ mũkahingũra makara gũcinwo tigai gwĩka atĩa tigai kũhinga reke mĩtĩ ĩtinio rĩu kũraura tũmenye nĩ yatinio na nĩ mĩingĩ yatinio tondũ ĩgatinio rĩrĩa kwĩna riũa no ndia kona mũndũ arahanda mũtĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngatho reke tũkorwo tukĩoya kana kũrĩ kĩndũ kwendaga kuongerera aca no njugire tukihanda mĩtĩ ũrĩa turauga mĩtĩ nĩ itũ ya gũtũteithia ti kũhanda tũmĩrorage no kwĩ mĩtĩ ĩhandagwo ona ya makara ithiaga mĩaka 3 ĩgakũra nĩ ũgũtema ũcine makara kana mĩaka 5 rĩu ũrĩa turauga atĩ tiga kũgũtinia mũtĩ wa ũkũrĩte mĩaka 15 kana mĩaka 20 ũcine makara na kwĩ mĩtĩ ĩhandagwo ya mĩaka 5 nĩguo tũroria atĩrĩrĩ Nancy haha hena mĩtĩ ĩrĩa ya kĩũndũire ya tene ĩyo ĩkaripurĩcwo nũ rĩu ĩyo nĩyo ona tũkĩhanda ona gũkũ Mũrang'a tũrathiĩ na kũrĩa kũngĩ tũrahanda rĩ tũkĩhanda mĩtĩ ĩno ya gũka tũmĩtaga exotic ũkĩhanda mĩtĩ 10 rĩ handa mĩtĩ ĩngĩ 4 kana 5 ĩyo ya kĩndũire ĩyo nĩ tũraga mũno na nĩ mĩega tondũ nĩ nyitagĩrĩra tĩri ũcio ndũgatema no wĩkũrire mũno ũgĩteme no rĩu ĩno ĩngĩ exotic ĩthiaga mĩaka 10 mĩaka 15 mĩaka 5 no ĩtemo reke tũkorwo tukĩoya thimũ ĩmwe kana igĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe hello hallelujah hallelujah tũgũtonga mwaka ũyũ wa gũtonga gũtirĩ ũndũ ũngĩ yeni mũnyĩrĩ wa waya gũtirĩ mũndũ ũngĩ nĩ ũcio thĩka nĩ kwega gũkũ kwagĩrĩte no mbura tu ũkĩaranĩrie na Kamau na Nancy ũrenda kũmera atĩa kwanyu kwĩna mĩtĩ Kamau of dutu kũhana atĩa ũrĩ na ũmwe wakwa ngeithĩria madamu ũcio nĩ ndageithĩka ndaigua imĩte moro nĩguo tũgakiuga atĩrĩrĩ gwĩciria nĩkĩo mĩtĩ ĩragĩkũrio tondũ kũndũ kũu nĩ kwa mĩtitũ na kũu nĩguo nĩ wega mũno tũkĩonaga nginya ona Nyandarua no kwa mĩtĩ wa ngeci witũ gwĩciria nĩkĩo gwĩtĩtĩire ageni acio aitũ nĩguo ndakĩũria atĩrĩrĩ nĩ tũrona yes Kamau nĩ arutĩte wĩra mwega mũno tondũ nĩ wa gwitũ kũrĩa Mũrang'a rĩu no wakĩona rĩu niĩ ndĩkĩrĩ itũũra rĩa Kiambu rĩu thaa ici kĩrĩa kaũntĩ ya Kiambu ndakiuga atĩrĩrĩ tũtige gũkorwo no Mũrang'a ndagĩũke tuonie nginya na gũkũ Kiambu gũgĩthiĩ na mbere handũ ha tũgĩkũrie Mũrang'a tũtige Kiambu ĩrĩ o thutha nĩguo nĩ ekwandũka marambĩrĩrie mũciĩ Kamau no nginya ambie kwao aya sawa thengiũ mũno ngetwe thimũ ĩngĩ hello Angeshi hello hi ni Saiki Junior Saiki Junior mambo vipi ndĩrona nĩ ũrarutire rwĩmbo rũngĩ mwaki sana Samantha kumbe nawe nĩ wĩroragĩra Kamau nĩ mũrata wakwa mũno na maũndũ macio arauga rĩ ndĩmũnyitĩte guoko 100% kĩaranĩria nake kwara atĩa dadi gũtirĩ na ũru akiona rwĩmbo no ra security na ndagĩcutĩire gwaku nĩ ndĩrona na ngakena ndĩrengĩ rĩrĩa ndũrarĩ ũhoro ũcio wa mĩtĩ rĩ rĩu nĩ ũgũtũninĩra ng'aragu nĩguo tondũ andũ megũkorwo na thĩna mũno tona ti ithuĩ nĩ ciana cia ciana citũ nĩguo tondũ tũngĩkiuga tũtikũhanda mĩtĩ rita rĩrĩ rĩ
no no ria kurathi nginya gwakorwo kwina kiangaci mbura ikaga kura oxygen igathuka niko rakora nginya mirimu ingi taramenyekera uma gutondu riu ni twaninire miti tukera nginya environment njega so nine nyitete kama 100% na ngikorwo na kaundu ore arenda ona ni ngorwo ndi hau ngitithiriria niguo ugathi kumainira Samantha makihanda miti kidogo Samantha matigane na Samantha kugura milioni tuhande miti sawa thank you muno Saik Junior asante sana karibu thank you ikitue thimu igi wangeci yoyo kijana msafi ni kwega muno wangeci na smart muno umuthi thank you muno rero ni ramachirie na Kameme TV au muno ngetheria atongoria acio ni andu mabata muno ni mangenagia muno ni mange merutagira gutethia andu ene niguo matitethagia moene matethagia andu niguo na nindwe Kamau akari bwagoro ataripwa mbeikari uga Amerika amen bare ngoda kwaria kuria tiriri tariu thini wa Kirinyaga tutionaga andu matubiaga miti ona atongoria maitu mabati gukura magituba miti mavinda ta maya na umenye migunda itu wange ton migunda twatugutire miti yothe gutire migunda korona miti riu niguo ona korona gukiboteke gutikije na andu mambia thara matwenderie miti raithi guku tariu no magitwenderie miti raithi Nancy ni akumuiguira thoke ku kwanyu ni Kirinyaga mwere kuzuna batamuno babange jori atiriri mutiure mundu njuri kama mutiure mundu angibanda mugunda okure evenya na mutiute kuria mugunda munoi niguo ni uriku niguo ngai arathime Kameme wange sina we wabata thank you muno okay ketukoro tugicokereria areke tuenge ya mwisho hello Kameme TV wajohi ucio ni wakigogo indi mwana wa Tendo Nyeri wangeci ni woka etageithia muthuri ucio Kamau kuhana atia ni ndageitheka muno wa njohi gakena muno tutire gakwaraniria wangeci niguo ena andu mahande mite biũ tondu tarĩguo kwĩra irekeringana biũ matigongĩkĩra mbura nĩwe manyue na kĩongo ĩna ngakenera nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau ũcio wa Hambi Kenya wĩra ũraũkĩte bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ na gũteithĩria nginya ciana iria itehotete mũno gũcihe nginya iratũ rĩ niguo nĩ wĩra nginya abatiĩ gũkorwo agĩkũranwo nĩ thirikari niguo na tondũ nĩnjũĩ arutaga mbeca ciake ndarĩ mũndũ akoragwo akĩhoya rĩ no njugire Ngai amũrathime na amuongerere ingĩ nyingĩ ameni na arĩa arutaga cituĩke nĩ cikuongerereka ĩrathimo mũno na mũkinyĩre hau na andũ mahande mĩtĩ mbura nĩ ningu nĩngeithĩria andũ a Kigogo-inĩ hau thank you muno Wanjohi Wanjohi ni oka riu guku yahura kambi twacokia ngatho riu ri ni andu aria marakenio muno ni uhoro ucio na kuri undu weyumiria Nancy uhoro ucio wa miti na ni uria woria kijana msafi kuma mwena uria wa Kirinyaga ni miti iriku mundu agiire gukorwo ukihanda mugunda tondu kuri minyua mai kuri miti ingirehe thumu mugunda ni miti iriku ya kuhandwo mugunda ni iriku itari ya kuhandwo mugunda wa kurima nä kä å ria kä ega na nä ndakena må no kwaigua ona yuthi nä merutä ire nä getha tå kä hande mä tä tå kauga mä tä nä mä ingä rä u må tä ta wa må keu for example no å handwo må gå nda na å ngä handwo må gå nda ndå rä aga må gå nda nä tondå mä gå nda nayo nä yakä nyihire å cio ndå rä aga må gå nda nä å kå handa å ngä handa må tä ta wa finally ndwagä nä kå handa hakuhä na gwaku må ciä tondå ndå rä mä ri miega koguo kungira uikarange no ugwe koguo yo ni handa gwakwo ni fence-ini no mutita wa mukeu ni mwega ona kungigia ngaragu kiria ma leaves mathangu maguo ni maheagwo ng'ombe kungigia ngaragu koguo ni twagirwo ni kura ni muti uriku kuhanda no angikorwo ukina mugunda munene na no ukorwo na keheri uhande ga forest kana kamutitu kanini ri riu hau ni ugugitukania miti no ri mutita wa munyua mai to ni wa ugweta reke ndi ugwete ni mwega na ndukwirwo ni muru no ndukihandagwo njũĩ-inĩ kana kũrĩa kwĩna maĩ tondũ nĩ ũnyuaga maĩ mũno ũnyuaga maĩ maita ta merĩ gũkĩra mĩtĩ ĩno ĩngĩ koguo kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa kwenda ĩhandwo akorwo nĩ maĩ-inĩ ĩtekũnyua maĩ akorwo nĩ cypress kana mĩtĩ ta ĩyo kana bamboo kũrĩa ĩngĩgĩkũra bamboo ndiũĩ nĩ ĩtagwo atĩa bamboo ndirikana iko ĩtagwo atĩa nĩ mũbaũ mũbaũ nĩ mũnyua maĩ mũbaũ nĩ mũnyua maĩ no rĩu harĩ ĩno bamboo na nĩ yakagwo nayo na nĩ ĩkũraga na ihenya mũno maĩ-inĩ na nĩ ĩtheragia maĩ
koguo riu ungiuhanda hakuhi na mai ni ugutheria mai na ni ugukura no wake naguo ni yakagwo nayo ate wetagwo mirangi koguo kwi mitite yo ngihandwo mai-ini no akoo mugunda waku ti munene handa akoo ni mukeu kana hande mutisio ngidi gwita atia no paini toga no hande akoo ni fence-ini uthiururukiria akoo ni mugunda waku no akoo wina kamutitu ngihanda mitita 20-50 weherie keheri hau ni gukihanda munyua mai wagire kuhandwo ku desert munyua mai ukwenda kuhandwo kundu kuraga muno kwi mai no ti mai maria maru tondu ruo no ngihanda handu he mai ri guku tugaga wetland uria tucietaga ri ni umagia wonaga mundu auga ati ni ahanda nigetha kume ahote kurima no ni mai wanina kabisa tondu muti ucio ni kunyunyuaga mai niguo ni murorio mugukorwo mugitamburuka nginya Kiambu gutamburuka nturatamburuka ino no Nancy ni akwira mathite kundu kuingi muno na ithuĩ tũĩ tũtamburũkĩte kundu guothe to Mũrang'a turahanda kundu guothe na hena kiuria andũ matiraga makĩnjũria muno tarĩu kuma rĩrĩa kwagũire mĩtĩ harĩa Serena no igua andũ muno makiuga ni mĩtĩ yakwa nĩ ngũmĩtema ndikanagwĩre ngari yakwa ngwĩciria nĩ wega Nancy angĩtwĩra horo wa miri tondu mite mingi igwanire miri yayo ithiaga horizontal tire thiaga nathi na ngwiciria mundu akihanda miti ni wega muno kurora kuria muti ucio twaraga miri tondu mutu wothe miri yayo ithiagira iguru ni muti muru muno ngihanda hakuhi na nyumba ndukora tukihanda miti tukamenya muti miri yaguo ithiaga ate mwena uriku tondu ona kwina miti mingi muno ona orere oko nita siwa ukona ni block siwa ika block drainage na ika block maundu maingi muno na niyo miti yo irathie kiguwaga koguo andu matige gutema miti iria ikwao micii-ini no ma advise wo miti yo ungikorwo miri yayo ithiaga spreadete iguru ni wega ucenjie uhande muti miri ithiaga nathi tondu andu ingi matema miti riu makiuga ndingenda igwire nyumba yakwa ndingenda igwire ngari yakwa koguo ni wega tukamenyaga tukihanda miti turahanda miti ya muthemba uriku na migunda-ini reke tugerie tutikakorwo na conflict na neighbors kwi miti ungihanda your neighbor muture murwaga tondu miri ya muti waku ni wega ni tuguthomithia nginya andu ungihanda muti wa muthemba uyu ri okorwo ni rugiri-ini ungihanda fiti cigana kuma rugiri-ini tondu ingi mahandaga miti rugiri-ini gatagati ungihanda muti wina miri miuru rugiri-ini ni ugukorwo ugithumbura nginya neighbor waku tondu miri iyo ingikorwo ithiaga horizontally kana ithiaga itambite no ithie nginya ithiambure nyumba ya neighbor waku koguo ni twai tugithomithagia andu ni muti uriku mwega kuhanda uria miri yayo ithiaga nathi nigetha ona wahanda ugakorwo uhana tari gitugi na ni miti iriku urerwo ndukahande okonyo ukahanda gwaku mugunda gatagati kana ni mita cigana ni fiti cigana wauo ni kuhanda hakuhi na nyumba hakuhi na siwa na maundu macio mothe ngwiciria nimo andu makihanda miti tutokuhanda tu ni urakorwo ugituri no tondu miti mingi iratemwo riu iratemwo ni undu wa kuga ni ukugwira nyumba neighbor akwa nyaranegena okorwo ni branches wahanda muti ugakoraga mwatinda mukiranyana neighbor mukiranaga muti uyu waku ni urarehe shade gwakwa ni urathumbura ciana ciakwa ni urangwithiria mbegu utuku ku maundu macio mothe nigetha tutikarehe rumena thiini wa matura maitu ni tuguthomithia andu ni muti uriku mwega na kuhanda ukuhanda ha tukuhanda tu reke tutikahande muti ningi tukorwo twahanda rumena thiini wa itura ritu Nancy no nyende kuria atiriri thirikari hindi ria mutigaire wa ngari wa Maathai ni akorirwo akihurwo kahuro nginya ni thirikari no riu thirikari itu ni ikoretwo iri ya muharini wa mbere kurehe maundu maria maturigiceirie mathakare na turakiona ituge inya cia mutongoria wa bururi na kuringana na inyuĩ thirikari yagĩrĩire gukorwo ikinyitanĩra atia na inyuĩ nigetha mukorwo maundu mau mothe makigacira ni undu wa Mukenya wothe tukauga riu ni turakena tondu thirikari ni yoete uhoro na ikaukua na njira ya uritu muno ungirora ko ni ministry ya environment no miti irahandwo no tukauga atiriri miti ni gukihandwo na ringi hakinya handu riu twicirie ni twaigania kana hage gukorwo hena mutaratara mwega ithe tugakiuga o uria thirikari yoete maundu maya mangika mabangira uhoro wa miaka 5 miaka 10 guko gukinyite ha uguo noguo turahoya yagirwo ni gwika nigetha kugie na mubango to gukira mukahanda miti rucini rurungi mukahanda mugathie kuna na tutigacoka kumenya ni miti igana yahandirwo ni igana ya survive na riu horo wathie na mbere ringi miaka iri andu manoge kana mwaka umwe kwagi undu ngiri ukaigwa riu horo uyu na uyu riu ndurakiririkano ni tukauga kugie na mutaratara mwega wa miaka the next 10 years miaka 10 iguka twagirwo ni gukorwo tukinyite ha miaka 5 ya mbere ri mid term plan ni twagirwo ni gukorwo tukinyite ha na thirikari inyitanire na andu aya angi ithu uria turoria ri mititu ya thirikari ni mithuku
koguo ona gutiagirwo gukorwo gugitemwo miti kana mbaũ nie ndi wa moro niguo ndauga na turia maũ mutitu wa maũ na tondũ nĩũkuhĩrĩirie mũno ri wonaga andũ matirahanda mĩtĩ tondũ nĩ ũkũingĩra kũu ũteme mũtĩ nĩ ũkũingĩra kũu ũcine makara tondũ wakiuma mũciĩ na in half an hour ndagĩka 30 nĩ wakinya mũtitũ ũrakĩhanda gwaku waki rĩu ũkona ĩyo mĩtitũ ya thirikari nĩ ĩrathũka na nĩithuĩ tũramĩthũkia no rĩu ya thirikari ĩngĩaga gũtemwo na ĩthondekwo na ĩrigicĩrio rĩ nao andũ nao ma encourage mehandĩre mĩtĩ kwao tauga mĩtĩ nĩ ĩtuĩke ya biacara tiga kũrora mũtĩ wa gũthakaria handa mũthĩga akorwo nĩ mũthĩga nĩ ũgũkũhe kĩruru kana ũkũhe kĩndũ kĩngĩ no ũhande mĩtĩ ũkĩmenyaga ĩno nĩ biacara ndĩraruta koguo nĩ ũkĩhanda mĩtĩ ĩrĩa mĩega nayo thirikari rĩ yoerere ũguo tukauga thirikari ĩngĩtiga gũtema mĩtitũ yao rĩ ĩkwenderia andũ mĩtĩ ya mĩtitũ ya thirikari rĩ andũ nĩ mekũhanda mĩtĩ menderie kambuni icio ciendaga mĩtĩ koguo ũguo nĩrĩo ihoya rĩrĩa twĩna rĩo koguo thirikari nĩ tige kuga nĩ tũkũhanda mĩtĩ ya kwendia ihande mĩtĩ ĩno ya indigenous ĩno turauga ya kĩndũire tondũ niĩ ndigũkĩhanda ya kĩndũire mũgũnda wakwa ĩnine mĩaka 70 no thirikari nĩ ĩkũhanda ĩyo na ikare na niĩ ndĩ gwakwa mũciĩ rĩ hande mĩtĩ ingĩendia koguo ũguo nĩguo tũrahoya nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira no nyende kũmenya ũrĩa tũngĩgitĩra mĩtitũ kũhĩa ũkoraga mũtitũ nĩ wahĩa mũtitũ kũhĩa nĩ kuga kwahĩa mĩtĩ yakũrĩte thutha wa mĩaka igana thutha wa na nĩ tuonaga kũrĩ mũtitũ wa Aberdare nĩ ũhĩaga mũno na mĩtitũ ĩngĩ ĩkahĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha thirikari agĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha kũrigĩrĩria kũhĩa kũu wa mbere ũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhĩa gĩtarĩ gĩakie onoko gĩtiakĩirio hau no nginya hakorwo nĩ hakĩirio hakuhĩ koguo tondũ nĩwĩka tũgĩka atĩrĩrĩ harĩa hothe he mũtitũ twĩna forest wonders amakoragwo me mĩtitũ-inĩ nĩ wega kũroraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũrakia mwaki hakuhĩ na mĩtitũ gũtirĩ mũndũ ũrahĩtũkĩra hakuhĩ na mũtitũ agathiĩ agaikia thigara tondũ nĩkĩo ndauga ũhoro wa gwakia to kũmundia no ũkorwo ũgĩthiĩ ũkĩnyuaga thigara waigua nĩ wakinya ĩtagwo filter-inĩ kana kĩ ũgaikia kĩndũ gĩothe kĩragwa handũ hena ũmũ no nginya gĩthiĩ gĩkĩ atĩa koguo nĩ kuga atĩ we okorwo nyua thigara okorwo nyua kamaũndũ marĩa mangĩ na kũu na kĩndũ kĩngĩrehe mwaki make sure warĩkia ũrĩa ũreka na mwaki nĩ waũhoria tondũ ũrĩa kũũhoria we no thutha-inĩ ũkageria gwetha mwaki ũcio nginya wage nĩguo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia no mũkorwo mũgĩtwĩra ũhoro wa magongona kũrĩa mũgathiĩ gũkorwo mũgĩka mũkĩhanda mĩtĩ kũrĩa mũkwambĩrĩria na nĩrĩ Kamau nĩ akuga nĩ kũ tũgakorwo niĩ njuge ũngĩhe rũtha wa ngeci mũkenya ndagaikare hau arigwo nĩ atĩ angĩka tauga ũngĩhanda mĩtĩ 25 nĩ ũgũkorwo ũtemete itemi rĩaku koguo harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ na akona wĩna buroti tiga ya 50 by 100 kana 40 by 60 no ũhande mĩtĩ na akona gũtingĩhandĩka gwaku rĩ kũrĩa wathomeire coka cukuru kũrĩa wathomeire wone nĩ atĩa mũngĩteithania koguo o mũkenya ũguo nĩguo tũrahoya o mũkenya hote nĩguo wenjũge nĩ atĩ juma tũgakorwo kũrĩa Kiru secondary nĩguo tũgakorwo tũkĩhanda mĩtĩ secondary ya Kiru na tukahanda mĩtĩ primary school na kanitha-inĩ wa Kiru tukanyitana na mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari tunyitanĩte na maitũ wa kaunti wa Murang'a Sabina Chege tukanyitana na thirikari ya kaunti ya Murang'a ona magakorwo kuo tondũ acio nĩo backbone ya maũndũ maingĩ mũno nĩo mena agricultural officers nĩ tugakorwo nao ona ndauga nĩ atĩ itemi rĩrĩ ithuothe tũrageria gwĩka tikuga atĩ Kiru nĩkuo kũrenda mĩtĩ mũno no ĩyo nĩyo launch ya Mathioya kuma hau nĩ tũgũthiĩ matũra macio mangĩ mothe na toguo mũndũ ũcio akũrĩtie tũthiĩ Kiambu tũthiĩ Kĩrĩnyaga to make sure atĩ gũtirĩ kũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtarahandwo mĩtĩ na reke njuge tũraha ũguo tũrauga reke bũrũri ũthiĩ na mbere na kũhuhia ũhoro wa the big four cia president ũhoro wa mĩtĩ ũnyitĩte hakuhĩ maũndũ macio mothe ũkanyita ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ rĩrĩa gũtarĩ na mĩtĩ ona mĩrimũ nĩ yũkaga mĩingĩ mũno ũkanyita ũhoro wa socio economic empowerment tondũ rĩrĩa wahanda mĩtĩ ya matunda na maũndũ macio mangĩ mothe maũndũ macio magũkorwo mena mbeca mũhuko na gũthomithia ciana ciaku nĩ mwega mũno na njuge atĩ rĩrĩa andũ marahanda mĩtĩ mũtikoe nyamũ ĩno tarĩ project ya WWF ti project ya Hadi Kenya ti project ya county kana ya MP ni project ya mũndũ o wothe harĩa hothe ũrĩ kuma ũmũthĩ ona kamũtĩ handũ ũkageria gũkagitĩra to kũhanda tu nĩ tũrathomithia andũ ona kũgitĩra mũtĩ ũrĩa wĩho tota kuhoro wa kũhanda mũno tũriganĩrwo atĩ harĩ mĩtĩ ĩramera na ĩremeria yo yenyewe andũ makanjia na gũthiĩ kũmunya ũcio ũthiĩ ũkahande handũ hangĩ tiga kũmunya ũgitĩre nĩgetha naguo
uhote gukorwo na maisha mega. Niguo ni ngatho muno Stanley Kamau na ni ngatho muno Nancy ni ndu wanyu guka gwitikira kwaraniria na a Kenya uhoro wigie uhandi wa miti tondu ti kiguni kuri inywe ni kiguni kuri ciana cia ciana citu. Ngai wa moyo murathime. Thank you so much. Ni ngatho muno mwirori wa Kameme TV ni ndu wa kunyitanira na ithuĩ tumana Kamau na tumana Nancy matwira ati woe kuhanda miti tari o biacara o toria uhandaga mimera yaku nigetho kendia ri warikia kwendia ukahanda nigetha tutigire tiriri bururi witu ni wagirira na ni wahuhia kana ni wahihia wega kuringana na kuria mumite ni wahihia kana ni wahuhia na nigetha tukorwo tugitiga kugia na mirimu iria yumanaga na riera rina giko njitagwa Gicua Kariuki na wi wa bata ndugathie haraya ni turacokereria twambe tuthie thiini wa thuguri na nigetha tumenye thogora mataria tia thiini wa thoko citu.